This year, we have a mega theme. It is a winning year. We are winners by the grace of God. That each one of us was conceived by destiny, produced by purpose, and packaged with the potential to live a meaningful life. Ogwo ni kuga Ngai we akũmbire na mũbango ndakũmbire wĩikare oro ũguo nĩ tondũ wĩ mũhotani. There is a purpose ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndauga theme nĩ this is a winning year. Na kwoguo a winning year, I am a winner. Thĩinĩ waku, deep within you, lies a seed of greatness waiting to be germinated. At the thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na mbegũ ya ũnene ĩrĩa Ngai ekĩrire na Ngai nĩ aikaraga etereire. Those who are in business, there is a position, hena climax ĩrĩa Ngai etereire nĩgetha ũkinye thĩinĩ wa biacara yaku. Arĩa mararĩma, there is that seed of greatness ĩrĩa Ngai etereire ũkinye, because in you God has created a mountain. On arĩa mwĩ thĩinĩ wa political field, in you there is greatness ĩrĩa Ngai ekĩrĩte na nĩ etereire ũkũre ũkinyĩre that level of greatness ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. God created us, and you can imagine the excitement ĩrĩa Ngai arĩ nayo. Gũkena kũrĩa Ngai arĩ nayo thutha wa kũmba. Tũthomaga it is written atĩ it is good. It is good. Na Ngai akĩhurũka ti nĩgetha kana tondũ nĩ arĩ mũnogu, but he rested nĩgetha I enjoy his creation, and you are that creation. Because we are all winners. Tũthomeirwo thĩinĩ wa Korintho 1:9, and Paul compares the Christian life. Paul araringithania mũtũrĩre wa mũkristiano na ũhoro wa mathako marĩa mathakagwo ona mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa mathakagwo kũu Corinthian. Na akauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũthaki arathaka nĩ ekaga practice nĩgetha mũthenya wa kinya ateng'ere nĩgetha akahotana. Gũkũ gwitũ thĩinĩ wa kanitha twĩna festivals cia matũra, and people are practicing. Andũ maima kanitha acio magathiĩ hau, arĩa magathiĩ hau tondũ ũngĩenda kũhotana you have to practice. Na kwoguo Paul akaheana this analogy of a race, na akaiga mũndũ wothe ateng'eraga nĩgetha anyite kĩheo. And all of us ithuothe twĩ ihenya-inĩ. We mũciari, you are on a race. Rũciũ nĩ tũhoeire arutwo na nĩ ngũmaririkanagia. Rũciũ nĩ marahingũra na oke kũrĩ onao megũkorwo makĩhingũra, because ithuothe twĩ ihenya-inĩ. Arĩa mararĩma arĩmi mwĩ ihenya-inĩ. Arĩa me thĩinĩ wa political field mwĩ ihenya-inĩ. Ona ithuĩ ta kanitha twĩ ihenya-inĩ. Because we want to develop, we want to grow, na ndũngĩkũra wĩikarĩte oro ũguo. The question is, what is this that defines you? Nĩkĩ gĩkĩ gũkũdefineaga wee nĩgetha andũ makuona rĩ? Ndũkũhana marũa ta marĩa maragio nĩ Paul atĩ marũa matangĩthomeka. Andũ mangĩkuona ũguo wĩ mũthuri rĩ, nĩ ũroneka wĩna kĩambĩrĩria na wĩna kũrĩa ũthiĩte. Andũ mangĩkũrora wĩ mũtumia rĩ, nĩ marona wĩna kũrĩa wambĩrĩirie na kũrĩa ũrorete. When people look at your family, nĩ marona harĩa mwambĩrĩirie na nĩ marona harĩa mũrorete. As a church, andũ no mone harĩa twambĩrĩirie, andũ no mone harĩa tũthiĩte. What is this that defines you? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo slogan. Slogan
niyo yaragia uhoro wa kambuni, uhoro wa kanitha, uhoro wa families, uhoro wa institutions. A slogan ni wandu maroraga makamenya uhoro wa kambuni iyo. As a church, haria gate ni handikite, welcome to St. Stephen's, a worshiping and a caring church. That is our slogan. Na mundu ni ekuigua atiriri, ni gwenda gutuika connected, ni gwenda gutuika attached na kanitha ucio, which is worshiping and caring. Na mundu oka guku ri ni ekwenda kuona that care, ni ekwenda kuona that worshiping and a caring church. What is this that defines you? Is it courage? Is it optimism? Is it self-motivation? Is it that you are focused? Kabuni need slogan, Safaricom, the better option. That is the slogan of Safaricom. Why was the better option? Ni ukwenda gutuika attached. Ni ukwenda kumenya that better option, no kenda kunyitana nayo. We have our own circle, Dreamcase, our financial faithful partner. Ni ukwenda guthii kunyitana na andu acio maretwo faithful partners thĩinĩ wa money market, to ni kuri andu angi matari faithful. Na ni undu cio kaigua ni ukwenda kunyitithanio. KBC Channel 1. Itagwa ati hau ni muslogan yayo. Ati mundu ni ekwenda kwenyitithania neno eretwo Channel 1. This number 1 station ni ekwenda gutuika attached to it. Governor Wamatangi delivers. Praise be to God. Wona kundu guothe kwandikitwo guo ukaiga ni urenda kwenyitithania no ura deliver. Si ndio? Celebrate our governor with a clap, please. That is the slogan. Nenu wadu maroraga. Todo wadu matiendaga failure. Mendaga a person who is successful. Manchester United. What is the slogan? Man City. The slogan, pride in the battle. Pride in the battle. Ati andu aya makoragwo magitiia riria mararua tondu tokurua no ni maramenya ni mekuhotana. Na koguo mundu wothe akenda gutuika associated na Man City. Pride in the battle. How Kiria, we have fans of Man City. Arsenal. The slogan, dona muthuri haria koguo, Arsenal, victory through harmony. That is the slogan. Ati uhotani wao okaga ni undu wa gucokanirira na magakorwo me kindu kimwe. What is this that defines you? Brothers and sisters, David in 1 Samuel agioka akikora Goliath uria wanyarithagia Ngai wa Israeli, and he was mocking this God. Na riria okire, the brothers tried to shut him down. And I want to tell you, members, ati, when you are rising up, no gure koragwo na andu akugeria gukurehe thi. Uregeragia kwambatira, no ne kore koragwo na andu akugeria gukurehe thi. But the good news is, our God will never leave us. Praise be to God. Daigwa governor iga ni firstborn. Ona ni the firstborn. Na firstborn, they are pillars, they are foundations. They are the role models. Nio matemaga njira ya ciana icio ingi. Na koguo gitina ni kiruagwo nakio muno, tondu gitina kiaruo nakio, the rest of the children will be disbanded. And that is why firstborns ni maruagwo nao muno. If you are firstborn, no riruagwo nawe. Tondu we gitina kiria kiigitwo gitongorie family yo. Na riu ni murona twina gitina thiini wa county kiria kiraruo nakio. But the good news is, these foundations
are put there by God. Praise be to God. To chart the way forward for the families and the people. Praise be to God. David akirogama akiuria, is there no cause? Oyo uranyarara andu a Isiraeli ri, hatire gitumi kingituma ni nogame hurane nake. Is there no cause? And this is the question we should ask all of us. What is the cause? Why are you living? What is the purpose? Daudi akiuria itho muri tutwathoma ati mundu atengeraga nigetha heo kiheo, na David akiuria uri okuhurana na Goliath ri, what is the reward? Kiheo ni kiriku? Na akicokeria akirwo muthamaki Saul nieranire wealth and richness kuri uri okuhurana na Goliath uyu turite amenithitie Ngai wa Israeli. Bwana asifiwe. And David came and he fought Goliath and he killed Goliath. Edwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. This race belongs to us. Na no nginya nagia tuthi na mbere na ihenya rĩrĩ. No nginya nagia turute wĩra harĩa Ngai atuhete. Because we are on a race. Na nigetha tuhotane ihenya-inĩ rĩrĩ, you must know yourself. Bwana asifiwe. No nginya wĩmenye tondũ thũ nĩ nyingĩ. But when you believe in yourself and trust in the Lord, you are going to win this race. Mwathani arogocwo. Jugaga, our God is not conditioned by seasons. Ngai witũ is not conditioned by season. Kwĩ hĩndĩ mũgate waimaga thumuni na guka akĩnjĩra nĩ marũrũnganire nigetha mademonstrate tondũ mũgate nĩ wakinya kĩ thumuni. Mũthĩ ũraima ciringi 100. Ngai Yuria wari kwa kiambĩrĩria hini ati giriani gakwĩra kuo. Ngai ũrĩa wari kuo kĩambĩrĩria rĩrĩa mũgate waumaga ciringi 50 thumuni, ona rĩu ũrauma 100 nowe wĩ kuo. Ona rũcio wongererwo kinye 150 kana 200, Ngai ũcio ndacenjagia na andũ matikwaga kũrĩa mũgate. Because our God is not conditioned by season. Praise be to God. As I conclude, Japanese metiketie ũhoro wa 3 powers. The Japanese believe in 3 powers. Hinya wa mbere wetagwo the power of the sword. The power of the sword symbolizes the power of weapon. Rũhiũ rũonanagia bara. Na ũmũthĩ mabũrũri nĩ mara invest mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa weapon. They believe in the power of the sword. Power number 2, they believe in the power of jewel. Jewel symbolizes money kanotoga. Utiri mũndũ ũtendete mbeca na mbeca nĩ njega. The Japanese believe in the power of money. Hinya wa gatatũ is the power of the mirror. Hinya wa gĩcicio. Na hinya ũyũ, this symbolizes the power of self-knowledge and the power of self-image. Na kuma mahinya macio matatũ, Japanese metiketie the most valued power is the power of the mirror, the power of self, the power of self. Mũndũ kwĩĩtĩkia. Mũndũ kwĩĩtĩkia. Ũngĩmenwo nawe wĩmene, ũhoro waku nĩ weka atĩa? Ũhoro waku nĩ wathira. And therefore, brothers, the power of self-knowledge,
Ohoro wa kwimenya ati thiini waku you are a great person. Uigite nguku 20. I want to assure you, hinya uria Ngai akuhete ona nguku igana rimwe no uhote kuiga. Bwana sifiwe. That is the power that is in us. Uratongoria county, uratongoria ward. I want to assure you, ati hinya uria Ngai ekirite thiini waku, you can also lead a what? A constituency. Yes, this is the power that the Lord has put in us. Na teriria mundu amenya hinya uria Ngai ekirite thiini wake, ni akenaga na akera Ngai, God help me so that I may realize my great potential. Edwa kwa thiini wa Mwathani. Gerekia. We are all winners, and we are in a race. In a race, you know, there is a reward that is ahead. Eyepo. Kana nikugia na ando mekurehe distraction. Let us not lose the focus. Let us not lose the focus. Deria gari ya guthairima. That is not the end of the journey. When a car hits a pothole, it is still continue to move. Wahota gushamania na maruo. Leke maruo maya matige gutweka magukuhinda to see the greatness of God. Our governor, God has created a potential governor in you. Please move, and you realize the greatness that God has instilled in you. If you could excuse me, your dream is calling you. Kanya ukararora giciccio. Handu hakuona giciccio. Handu hakwiyona. Karora giciccio. Karona muruthi. Handu hakwiyona karona muruthi. Noguo niguo Ngai atumbite ati ithuĩ twĩyonaga tutari kindu, no Ngai aturora iguru amenya kiria ombite thiini witu akauga, I wish this lady can know what is inside her. You are a lion, you are a mountain, and I pray that the Lord will reveal this to you. Bwana sifiwe. Ngai mwene hinya wothe, nitugugucokeria ngatho muno ithe witu wa iguru, tondu thiini witu ni umbite great men and women, na ni waturirikania twi ihenya-ini ithe witu wa iguru. We are all winners. Lord, help us. Tondu ni tuĩ twateng'era nawe, Ngai ni ugutuhotanira. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. Thank you. Mukuheana ikafo andu maikarite thi tukiheo rwimbo andu mathi makiheagwo roguo makihothaga, then
Grupu ya Dorcas mukorwo mukihariria nigo immediately twarikia kuhothana muhothi wa hoerwo tuingire thiini wa Dorcas. So please twitikire asha tuteithanie andu makuhotha maikarite orothi kwaya tuhei rwimbo 271 mafuku makuru 214 unene na hinya nakugocona tani na gwikiriro igukoro indo ciothe igukute na iguru no ciaku tumugoce tumugate muheani wa indo ciothe tumugoce tumugate Ngai wa iguru Dorcas, Sekirai Kumaja, Dorcas. Naomba tusimame nigetha riu Dorcas maigire Dorcas our governor ni gikundi gikoragwo guku kanitha-ini giturehagira indo cia kurugama na andu aria needy koguo gitagwo Dorcas tuke tukirehaga mothi tuheo rwimbo tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe tarora irathimo wone wone Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe kuma ndaigua mũgambo wa Mwathani waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka irathimo nacio ikoiratambũra tukwenda gucokia ngatho kuri we Ngai mwega
makiria muno ni undu wa gikundi kia Dorcas aria maikaraga na muhiano wa Dorcas kana Tabitha uria warumbuyagia aria matari na hinya na ni erutagira hingo ciothe Ngai na akigocithia ritwa riaku muno ona agituika wa gukorwo Bible-ini Ngai ni wega tondu ni merutĩire ni undu kindu kiu gigakinyira uria uhinyiririkite Ngai twahoya matikanage ona Tabitha kana Dorcas iture Ngai mwega na cio indo ici ingĩ ciahothwo na muhothi wa kwĩhendera tukwenda gucokia ngatho ona cio ni undu wa moko maria matamburuka Ngai athima mawĩra mothe maria turutaga Ngai mwega athima biashara ciothe aria me biashara-ini aria me mawĩra ma kwandĩkwo nao marathimĩre kuo guku no kũrĩ angĩ marĩmaga mĩgũnda na indo ici ciumĩte imwe o kuo ni kuri angĩ marutaga wĩra wa kũrĩithio nao marathimĩre ũhiũ wao wothe Ngai mwega ririkana arĩa matanahota kũrehe kĩndũ nĩ ũndũ wa kwaga Ngai ririkana arĩa matarĩ mawĩra Mwathani hingũra njĩra Mwathani ona arĩa matarĩ ciĩbarũ wa Ngai mwega tondũ we fedha na dhahabu nĩ ciaku Ngai gĩtĩkĩre gũciamũkĩra gĩtĩkĩra gũcitheria na gũcirathima Mwathani cirute wĩra mwega ũgocithie rĩtwa rĩaku ona indo ici bitu ĩno ũrĩa cigũthiĩ acio makwĩhoke na makwende mũno na mamenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Ngai andũ Asante Dorcas, hatutaketi ni kuomba sasa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana akristiano aitu na ageni aitu ya Excellency the Governor na ageni anyu aria mugutucereire. Mungu awabariki sana, mugakiririria nginya tukarikia Governor ugakiririria nginya tukarikia na MCA yaku inywe ni mukona Ngai ni mukona Ngai inywe ni mukona Ngai Ngai amurathime na mwike wega na tuombe. Ngai mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho muno ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ithe witũ wa igũrũ twĩraga rĩrĩa twaingĩra na mũrango ũrĩa undu wothe tureka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ igongona tũrakũrutĩra. Mwathani twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa magongona marĩa twaruta ma gũgũthaitha ma gũkũinĩra ma kũheana indo citũ nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai. Ĩtĩkĩra magongona macio Mwathani mwega. Ithuĩ tũtuaga o indo cia wĩra waku Ngai nĩgetha ũtũhũthĩre Mwathani ngumo na ũgoci na gĩtĩo igũcokerere na ithuĩ tũgĩe na kĩrathimo gĩaku. Twahoya tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ikaro itiganĩte. Gavana witũ Mwathani akiuma na agĩthiĩ kũrĩa abangĩte mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na andũ ake. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai igĩkorwo igũrũ rĩa o ũmwe witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotũũrania hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ gĩthirĩ na thayũ mũtungatĩre Ngai na inyuĩ mone kĩrathimo kĩa matu-inĩ.
O nĩguo ndeinaga ndĩ nja-inĩ ciaku Ngai ngĩgoca mũthamaki. Ndĩ nja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca